Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Ũrĩa Minister wa Agriculture Mithika Linturi nĩarĩtie. Mithika Linturi nĩarutĩte mũtongoria wa bũrũri mahĩtia. Rĩkana ũyũ arĩ Minister wa Agriculture, na ũhoro ũyũ wa agriculture tondũ nĩũkĩte ũkaumbuka, nĩũkĩte akarekereria ũma. Rĩkana akuithirio mũtharaba wa fertilizer ĩrĩa yadonetirwo nĩ Russia ya free, na hingo ĩno maũndũ moka mathũka, agĩbutwo wĩra, agĩkuithio mũtharaba nĩ Mutemi Bokono, na Mutemi Bokono arauga nĩye behind all these things. Fertilizer ĩno kuma Russia yarĩ ya free, koguo yagĩrĩirwo gũka Akenya mayo free. Mithika Linturi akauga ũũ, fertilizer ĩno yoka, thirikari through kambuni fulani nĩyo yendeirie Akenya, na fertilizer ĩno yarĩ ya free. Arutĩte point 11 na nĩ icio ndĩrenda tu address mũthenya wa ũmũthĩ, ladies and gentlemen. Oho nĩorĩtie ũhoro wa Kindiki, atĩ Kindiki through a phone call hĩngo Mithika Linturi arĩ na mũtongoria wa bũrũri agĩkĩra Kithure Kindiki in a loudspeaker, na Kithure Kindiki akĩra mũtongoria wa bũrũri atĩrĩ in a loudspeaker in the presence of Linturi, atĩ Linturi nĩye thĩna wa andũ a Meru. This is the problem of Meru people. Na kera Kindiki akĩkorwo ũguo tiguo auge kana oke arie. As we speak, ladies and gentlemen, Mithika Linturi nanĩtie ndari part ya regime ĩno nĩ kwehera marehera. Ũkona Mithika Linturi auma na gũkũ, na mũico mũkamona kũrĩa wa Munyoro makĩgeithania na Rigathi wa Gachagua. Video ndamwĩkĩre video ya James Orengo. James Orengo araugire atĩa? Joining this government is disaster, tondũ mũtingĩcinda mwĩna thirikari ĩno. Now, reke twambie na ũhoro wa Kindiki ũrĩa augĩte ũhoro wa Kindiki, then ndĩmũrehe point 11 iria ararĩrĩirie mũthenya wa ira, na mũkuona ũrĩa arutĩte Ruto mahĩtia, na ũhoro wa fertilizer, na mũkuona ũrĩa ũma wa ndeto ĩyo. Ũhoro wa Kithure Kindiki augĩte ũũ, na nĩguo andĩkĩte kana kwandĩkĩtwo. President Ruto called DP Kindiki and put him on speakerphone in my presence. Athia mwikira loudspeaker. Kadoya na matai kwiga thiri. Kindiki said, I was the root cause of Meru problems. Atiriu Kindiki augire, Linturi ni mwene thina, root cause ya adu a Meru. Kindiki said, he can never speak to me. Kindiki augire dagi mwariria. Let him come out and say, I'm lying. Na kadi ya Kindiki, oka uge nidahe nania. Like to the point iria 11 iria mũndũ ũgwĩtwo Linturi arekire mũthenya wa ira, na muone ũrĩa arutĩte thirikari na mahĩtia. Augĩte ũũ, those who understand, na mũndũ rĩu ũrokire ũra summarize, those who understand the Russian language, we are listening to former CS Linturi, spirit wisdom, drop wise. Na bemwe, rikana aragia ekũrĩa Wero TV. Na bemwe thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ararĩrĩirie. Point number 1, Russia donated fertilizer to Kenyan government, not raw materials as purported. Eno niyo point yemwe. Rikana thirikari nĩyokĩte ĩkadefend kauga atĩrĩrĩ, atĩ Russia yarehire raw materials, ti fertilizer yenyewe. No Linturi arokire auga atĩrĩrĩ, fertilizer niyo ya donatirwo, fertilizer itself, not raw materials. Nĩ fertilizer yo yenyewe ya reportirwo, na thirikari ĩgĩũka ĩkĩambia kwenderia Akenya na baigĩrĩ. Na mũndũ ũyũ tũraga Gachagua oigire atĩrĩrĩ, atĩ ĩno yokire makĩambia kũmĩsubsidize tari yao. Na baigĩrĩ, it was then sold to two manufacturers who later sold it to government to resell it to farmers. Ate thirikari ĩkĩenderia kambuni kana manufacturer fulani. Manufacturer acio magĩcoka makĩenderia thirikari, rĩu thirikari ĩgĩcoka ĩkĩenderia andũ. Namba ithatũ. The fake fertilizer was released under instruction of PS Public Service. Ati fertilizer ĩno yarĩrĩcirwo under instruction of PS Public Service, etagwo nĩ mũkarijin fulani hau ũguo, after the decision was made in State House. So ũrĩa Rigathi wa Gachagua, these decisions are made in State House. Nĩguo tũrona haha twaugĩte after a decision was made in State House. Koguo decisions ciothe na procurement ũrĩa Gachagua atĩ ciĩkagĩrwo kũ thĩingira bairegi. Number 4, all appointing activities are done by Felix Kosgei.
Oyo ne Felix Kosgei ati nie eka modu mothe appointing activities done Felix Kosgei. No CS has power to appoint anyone. Ati gonna walk an appointment no koni minister fushio PS Felix Kosgei nie eka modu mesho mothe ko appoint me quick no koni ministers idige. Na baidano the president lied that we spoke last 9 months ago and I wasn't asking for a job. Kazi yake staki. Au atiriri. Atirita ya mwisho maririe na mutongoria wa bururi ni mieri kenda mithiru. Ati ni akoretwo akihenania ni makoretwo makiaria. No riri he point ino ya namba ithano ha mieri kenda no huone ta nguregana nake. Niki ogithie no ukore riri ta mieri iri mithiru kana mieri itatu ni tuonire Mithika Linturi na ahujia akuria Meru mathiete State House. Renda kujia hingo mathire State House Mithika Linturi ndaririe na mutongoria wa bururi. Ugu ni gwarenda kumaanisha tondu ntomoni State House na ahujia a Meru no mweke research na umone Mithika Linturi State House mieri 3 mithiru. You see it for yourself. Na by that Rigathi was impeached for being honest. No igwa ati Rigathi ekiro impeachment ni ukorwo honest. He stood with Kenyans. Ati ni arogamana na Kenyans. He is the only one who told president not to press the people more through the finance bill. Ati ni aga mutongoria bururi tiga kuhinya andu through finance bill. Na bongo waja. Rigathi opposed everything that never echoed well with the interest of people. Magiwa Rigathi opposed everything that never echoed well with the interest of the people. I have no political nabanya. I have no political friendship with the president anymore. Atidena orata wa political friendship kumunyita baruka na Ken na mutongoria bururi anymore. Wacho ni uthirete. He is bitter that he has already lost 4 million plus Mount Kenya votes. Ati ena marakara maingi muno tondu ni atete kura milioni 4 cia Mount Kenya region. Na baikomi the broad-based is selfish act of Ruto after betraying our people. You know, broad-based. They're not selfish. They're how Marie and so on and so forth. 27 months remaining to peleke nyumbani and we will deliver 2002 moment rune akarikanania oro wa mwaka wa 2002. Ocio ni Mithika Linturi na Kiaria na macio ni maundu maria aborete ati matire na uciano wothe na mutongoria wa bururi. Ni okite na gatetera Rigathi wa Gachagua na njira nene. What does it tell you? Very soon. Na ituronire, by the way, guys, juzi ituronire atongoria a grassroots a Meru mathiete kuri State House. Na maraihura State House, sorry, mathiete kuri kwa Rigathi wa Gachagua, kuri wa Munyoro na maraihura ku. We saw it. So, guys, like wait and see, whenever mambo itakuwa, ugo niguo wikarite, maundu maikarite uguo, and you see how things will be. Things are interesting. Kiore Kindiki, Meru nje na Mithika Linturi. So Meru is coming out. So things are boiling. Ebu ni hereire. Things are boiling, ladies and gentlemen. Ketote tuone, one waikarite mina politics, na ugo ni mashini maundu maria. Mithika Linturi, alokira arakirisha, nation point ikomi, nemwe, main ili ararakire muthenya waida, akiaria na Welo TV. Thank you, Gamatina Muradwe. Guys, it is what it is. God bless you.